Ona thutha wa gucokereria kwa mihang'o yao muthenya, bururi nduri urahota kwaũkwo ni mũrigo uria wagũire ciande-ini ciaguo mweri-ini wa gatatu mwaka uyu riria mũrwaru wa mbere amenyekire. Mieri 8 thutha ucio, COVID-19 no iratamba na matuko ma ica ikuhĩ ikĩoneka gũtamba na mĩtũkĩ. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ angĩ 1,018 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa ithimi 3,649. Mathaa-inĩ o macio, andũ angĩ 16 nĩ matoretio nĩ mũrimũ ũyũ na magakua, ũndũ ũrĩa ũrongerera guoya kũrĩ Akenya. Ona kuri uguo, andu angi 426 ni mahonete na magacokereria mihang'o yao ya o muthenya. Maya mokite riri bunge ya kaunti ya Bungoma yongereire thikũ ingĩ 14 cia kũhinga mihang'o yao yothe thutha wa MC angĩ 6 na aruti wĩra 7 a bunge ĩyo kũnyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte kuona bũrũri no ũrathoma virus ĩno, kũhingwo gũkũ nĩ gwa kũhe kanya kũhũrwo kwa ndawa o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtheru nĩguo kũgitĩra aruti a wĩra ona arutwo mathukuru-inĩ. Just like any other institution, that when the virus hits an institution, it is always good to fumigate and to ensure that the place is sanitized properly. The environment in which our children are learning and our teachers are teaching and our support staff are in is safe environment. So it is a practice, even within our protocols that we gave to school, we anticipated this because this is a disease. We would not have closed our minds and think that it will not come. Akenya marahinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nginyagia bũrũri wandĩkithie noti harĩ namba ya arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.